Tena Marĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa ACK St James Embali kaunti-inĩ ya Vihiga, atongoria a mwahũ wa Azimio la Umoja nĩ mathiĩte na mbere na gũkomithia thirikari ya Kenya Kwanza kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũhingĩra matũ kĩrĩro kĩa akenya kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Must bring down the cost of living. They must reduce the tax burden on the shoulders of Kenyans. Wametangaza juzi ati kama unasikia umechoka sana na kuwa Mkenya, unaweza kuchagua useme nimewacha kuwa Mkenya, lakini lazima ulipe 50,000. Uko na hiyo pesa ya kukataa kuwa Mkenya? Magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maratongoria mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na Azimio nĩmonekete kũhũgũkĩra riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkaneanwo thutha wa kũrĩkia mĩhang'o, makiuga atĩ wona ndereti ĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre yaga gũgakuruhanio na kinyi riboti-inĩ ĩno ndĩkahĩtũka. Hivyo mambo haya mazungumzo pasipo cost of living, gharama ya maisha kuja chini, there is no deal. Si mumesema hiyo? Hey. Wangapi wanasema hiyo ndio msimamo wetu kabisa, so that we are very clear. Kama haina cost of living, do not bring it to parliament. I warn you. Musilete hiyo report kama haina cost of living. Nĩ uge ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ Eugene Wamalwa agĩũkĩrĩra na njĩra nene Ruto na thirikari yake nĩ kwaga gũthikĩrĩria kinya atongoria a kĩndini magĩkaya kumana na mũingĩ kwatĩkwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. We want to tell Ruto the voice of the church is the voice of God, because the Anglican Church is the church of Christ. The Catholic Church and all churches are the voice of Christ. Msimamo wa ACK Bishops, msimamo wa Episcopal Conference of Catholic Bishops, kama Ruto asikii mambo ya Kalonzo na Raila, jameni atakataa kusikiliza ya maaskofu? They even saying repeal. They are very clear. Oho, magĩkomithia na njĩra nene ikinya rĩa thirikari rĩa nyongerera ya marĩhi ma thirikari kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũmwe na mathogora ma maguta kwambatĩra gwa kĩama kiuga atĩ nĩ njama ya gwĩtongia o ene. Mafuta. Juzi mimi nikiwa katika kamiti ya dialogue pamoja na kiongozi wetu Kalonzo na Mheshimiwa Eugene, tulishtuka kwamba waziri wa serikali anasema kwamba bei ya mafuta hivi karibuni itaongezeka shilingi 300 kwa lita moja, ili hali kuna kafsha kubwa ya mafuta. Jana baba alisema wiki hii atafichua, lakini kabla ya baba kufichua hao walagai, mimi nataka niwaambie kwamba wachukue nafasi watoke kwa ofisi. No na kũrĩ ũguo nĩmonekete gũthingata atongoria ngwatanĩro ĩno kũnyitana na kũrũgama na mũrũgamo ũmwe nĩguo kũgĩa na hinya harĩ mĩtwe yao ya kũng'ethanĩra na thirikari. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.